Kiole gwa giori aterere andu aya maretwa ati ni wajua je niki maragaria gutubundithia kae mundu atangithia je project yake githe tiguo wa matangia rorio inegerere akirire muranegena na kuria twa matangi ni araheana kiaya ngurwe nie ndi na ngurwe ciana kiaya na thuri tukirikia na inywe anake ngurwe ithatu muthuri ngurwe inya na ndiramarehera tukorwe twa mieri itatu mambie kurera twatwira haha turehagirwo mbeca guku hindi atwari na plans haha Bacon Factory liwa nio mariendagia andu ni matige kunegana twa matangi ni aranengana na tukurwe aiko ndurenda tukurwe tuheanwo wethio heane ng'ombe reke wa matangi he tukurwe kana tigwa andu aitu ungiheana ng'ombe ona cio andu megukioya kana tigwa andu aitu na makamendo reke nie heane tukurwe kwanza to ndiroigire ndirahe jeshi iriku ndirahe jeshi ino na thuri aya nigetha andu aya wona aya twaigire anake matigane na njohi na matigane ndawa cia kulevya kana tigwa andu aitu wera mwana ke atigane na njohi ora mwera gaikare nyumba githe to nginyagia tumanengere tumahe wira wa kuruta kai mwana ke ahanda mboga muire ikurite katangikorwo kirera ngurwe ciake irio cia mikawa eno cirereagwo ni agithe cio maheaga mareheaga ngurwe ni riu kwogo nikio moigwa ndamwira nie twikite mathabu mega magutwara kaunti na mbere uyu kiranga ndirenda ndimwire twi haha kiranga ndiramunengera machini cia guthondeka barabara ici cia guku Kinari thutha wa mieri iri kiranga tugikinyia December oma ngaigwa ringi tugicambio guku Kinari atugutire barabara na tulikanire we kiranga to ndiwe kuria uthire kiranga we tuthike tuiguithanie nawe reke ngwire ni igoti wekira ndigukwonaga ni nyendaga kwariria mundu ngimwonaga to nie ndire maheni nyendaga kwaria horo wa morio ri gicambio gia Kinari no nginya gia githire kana tigwa andu aitu gugituika ati county ngima ya Kiambu kundu twina mabarabara ma highway Thika highway ena kwe mabarabara mugwanja manyitanite ati na andu a Kinari makorwo maragerera ndaraca cia mbao na makonia niki kai tutari a Kiambu imwe na nikio ndoiga guku njigue gicambio kiu ringi ndirakunengera macini aikare nacio acoke andarire ndaraca icio cia makonia ni cigana ndiciambure ciothe ndicithondeke andu guku mathiage na gitio na mbeca citu cia municipality tondu thiini wa rari tutoire tutahetwo municipality andu aringi makaheo makonaga mbeca cio thii wa na mbere ndiraroereire rari tunyitanite na heshimiwa aya na mheshimiwa Kahangara ari ho tukirwa na turaheo municipality ya rari riu turikoragwo na milioni 100 kuma mwaka uyu twarora no ona itokite ino barabara ya kuma haha kwamba toguo wanjira kiranga ngumekera ngoro-ini na mathabu-ini ino nitugwikira rami ithie leke tuweke history ya rami ya mbere ni thio twekirire kana tigwa andu aitu na tutigwikira imwe tugwikira ino tucoke tuthie icio ingi miaka ino 5 tuko turutite wira ucio tuhe andu aitu mureke ndikie ni ndwa matha tulikanire basari haha ni mukuoya tulikanire tondu umuthi tuoka na fertilizer kiumia kiria twarora tugacemania ro haha ni ndiramurehera mbembe ciakwa njega cia kuhanda na ndimurehere avocado mundu mite 10 next week muthenya wa Aramithi twina inywe haha nigetha muke mundu ni akue mite yake muthie muhande mite 10 ya avocado na mukue mbembe njega ire cia hybrid tukurie mbembe githe tigwa andu aitu riu ndenda tulikanire ni undu wa mathaa gutigatuke tutakuite indo mureke ndigatinde ngiuga maundu maingi tulikanire ndikirie hau Ngai witu amurathime amwike wega no ndigaikare thi itamuririkanĩtie ati ni ndiretiria andu kuria Kirigiti ndiraheana kandi cia thibitari iria ciretagwo tene cia NHIF ino itu turamita ya afya Kiambu afya kana wa matangikia he kaundu kamwe tumaundu twiritagienda gutiga itamwirite nigetha mutikae kurirwo ni undu wa bata iyo kandi tene uria rakoragwo itana mioya na ndiracithondeka na ndirariha ino we itu aciari muthikiririe kandi iyo thaici irakurugamirira na ikarugamirira family ngima uguo niguo ndirathondekire wewe muciari woka wa mioya kandi uheane maritwa matwana aikone maitu uheane nginya ritwa ria muthe na twana nduga acio ngi matigathie othe me family ngamekira kandi-ini mwana ucio kana we ungirwara wi Mombatha kana urware wi Mandera kana wi Nairobi
uguthio thibitari ri uguthie no thondeko na ndugutio mbeca ni mundu. Wa keri, he mirimu ino itagwo chronic iria itarathondekagwo mbere. Ni kuri murimu wa cukari, mirimu ya thakame guteng'era kana ya blood pressure. Tene muciari arathiaga akerwo ndungiheo ndawa no urihire. Thaici kadi-ini iyo kana ni murimu uriku kana ni uriku wathie thibitari uguthondekwo utekurihio. Wa gatatu na niguo wa bata ndenda munyite aciari muri nyuothe, kadi iyo wathie thibitari, mundu agithie thibitari ya kurihira biru, mundu uria wi thibitari kungigia undu toguo mwanjira wa mwanake ucio na nitukwaria horo wake atuike ni ahuruka, biru ni ndihe ni kadi, na mwanake ucio arike kuhuruka kana mundu waku wa family ahuruka, kadi iyo ukanengerwo 100 rimwe kaci nigetha uthie ubange horo wa mathiko. Koguo riu biru ikarihwo na ukanengerwo mbeca cia guthii kubanga maundu maya mangi. Twi hamwe andu aitu riu koguo gutire hema turikiraga ringi cia guthii gwika macakaya nigetha turogote mbeca. No na kiu nikio gitumaga muone andu aitu makiuma magithii ruraya timathi guikara ruraya tondu andu ni mathondekagwo na matirarihio. Kaundu kau ni turakarehire guku Kiambu. Koguo wona twanirira angikorwo ndu yandikithirie rita ria mbere twanirira tutanakinya mweri wa November mugoka mwiyandikithie tondu ngacihinga December na twahinga December tutirongerera andu angi. Ni tukumutangathira ni mukero ni kiranga nigetha twiga haha andu moimira haha haria angi makoimira muke ukandikwo ukahutithia kiara macini-ini ukainuka uhoro ucio ugathirira hau. Twi hamwe andu aitu ni tukumutangathira nigetha uhoro ucio uthire. Ngai witu amwike wega. Twina form cia basari haha tukurikia oi twina form cia basari haha okay. Sasa asanti tukuheana form cia basari cio na ihenya andu moe nguku ciao tuthiete ihenya tuite fertilizer haria mundu akagera huete muko wa fertilizer nigetha andu mainuke oro gatene. Mwanake ucio twerirwo wi kuria mochari-ini munyite ha hena andu ao umwe oke ha he kiranga nigetha manyitane na kiranga tumenye uria ngumateithia nigetha turute mwana ucio kuu. Kana tigwa andu aitu muvange na mundu umwe oke ha he kiranga thaa ici twi haha nigetha uria guka haha turikio undu ucio turikanira tugwika na nigetha mwana ucio aume kuria mochari. Githe tigwa andu aitu. Wa keri ni muririkanaga he kairitu mwahire ha Red Rock ngika campaign ithe tokara githoma riu ge second year no ni ndigathomithagio na riu ge second year na tuguthomithia nginya karikie university mukanjuria ge kuruta wira kunenie ngagacariria wira. Twi hamwe andu aitu. Aya ni ndona mheshimiwa Kinyanjui ni oka haha. Mheshimiwa Kinyanjui no guoko kwe wi hau. O ni mheshimiwa witu wa kukurari Kirenga. Githe mutikio Kinyanjui ni othuritwo gukurari Kirenga wakora tukirikiriria na he mheshimiwa ungi woka haha wetagwo mheshimiwa mkuu ni wa kuria mwena wa Bibilioni niwe tuma gwake kuu nikuo twikaranga hanini na ni magika wega ni gukinya he ungi haha wetagwo professor uyu athuritwo nake kuria kundu gwetagwo Ngecha Tigoni mwena wa Limuru kana Ngaruia. Asanteni ni lwa gukinya ni kutwendera haria. Koguo turikanire nigetha tuthie na ihenya ni undu wa mahinda. Kamiti cia basari muke haha mchukue basari haraka waheshimiwa wetu alafu ndio tutembee haraka. Ngaba notenera tuko na kumwira ni wega uguo ithe ti wega.